Inoro miaraho tugithi na mbere kumurika ciĩgiĩ arĩmi a kahũa kuma kaunti ya Kiambu rungu rwa Thothaitĩ ya Kũmũthai nĩ matogeretie mogarũrũku marĩa mekĩtwo harĩ thũgũrĩ ya kahũa makĩria kũrũgamio kwa mũbango wa ũrĩmi wa kahũa ka DSS. Arĩmi a marauga rĩu marĩ na mwĩhoko wa ũrĩmi ũyũ gũtherema na gũcokia ũrĩmi wa kahũa harĩa warĩ. Arĩmi a marĩtie marĩ mũcemanio-inĩ wao mwaka Kũmũthai Gĩthũngũri. Kiaria hindi ya mucemanio wao wa mwaka arĩmi a kahũa arĩa matheagĩrwo kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Kũmũthai Gĩthũngũri nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa makoretwo mekĩtwo harĩ thũgũrĩ ya kahũa. Eo ya DSS koguo mũrĩmi akĩrĩma kahũa arĩme assured atĩ gũtirĩ DSS rĩngĩ kana gũtirĩ kũrĩhwo mbia na M-Pesa tene wa tene. Arĩmi aya magĩte na mwĩhoko wa kũrĩma kahũa na gũgacokia harĩa magethaga na kwendia na gũthondeka baita, makĩendekithia hamwe na mangĩ ũrĩmi ũyũ kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega kuma o mũgũnda-inĩ nginyagia ndũnyũ-inĩ cia kwendia kahũa gaka. Thaa ici ũngĩrora nĩ wenda fertilizer ũrerwo fertilizer thirikari-inĩ ĩkĩtwo ĩgekauga nĩ subsidized fertilizer no nĩ arĩmi aigana mangĩruta ciringi 2,500 mathiĩ magũre. No nyende kũria thirikari ĩtware fertilizer factory na akorwo nĩ DSS ĩkarikava fertilizer bei akonta Kũmũthai yanekĩrwo fertilizer mbeca icio ikarikavirwo through DSS. Atĩ kahũa gothe no kagũrĩirwo thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa ithĩi. Ĩyo nĩyo ĩngĩkorwo gĩkĩhonia kĩrĩa kĩega mũno thĩinĩ wa mũkohoro ũcio wa kahũa. All the CCTVs. Atongoria ao makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere kũgũithagũithĩria arĩmi aya thogora wa ndawa iria mahũthagĩra kũhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi hamwe na fertilizer. Wakiri Phyllis Wangui akĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũnyitĩrĩra arĩmi a kahũa makĩria. Mfumo ũyũ wa DSS na M-Pesa kũrĩha mũrĩmi direct nĩ ũrakorirwo ndũrateithia mũrĩmi. Koguo tũkera thirikari ĩrore mũno ũhoro wa cooperative na kũrĩha arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo arĩmi aya makorwo mena ũhoti makongerereka nginya makarĩma makĩria na magakĩhota gũthiĩ na ũgakoretwo ũgondereire arĩmi kunĩka guoko kumana na thũgũrĩ ya kahũa na ũici wa kahũa karĩkia kũmithio kũiywo na makinya marũmu makaga gũkinyũkĩrio ekwĩrwo rĩu makĩarahũra mwĩhoko wao. Ũcio rĩu nĩ thoko ĩrĩa ĩtagwo thoko ya mũrango wa thutha nayo nĩ ĩra-affect arĩmi mũno tondũ nĩ mararĩma na kĩo security gũkũ ithĩi-inĩ na society ĩgakorwo ĩgitĩre no rĩu thĩinĩ wa mũgũnda na kuo rĩu nĩkuo ũcokete kũiywo ũhoro wa kahũa koguo nĩ karahũrũrwo. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire itigekĩrwo harĩa mũrango-inĩ peke yake ciĩkĩrwo kona ciothe tondũ aruti wĩra aya twĩnao haha othe arĩmi aya othe nĩ mararuta mbeca ciao nĩgetha ma make sure security nĩ njega. Niĩ tũtikũiguana ona mũndũ ona ũmwe handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga na rũrũ rũhonge